akijira ndimutware ndimuinukie mucie hede ndire muhonoku igwa ndire muhonoku na twakinya kwao tugikiaria uhoro wa kurara kwari na nyumba inya kijira kedore maguta njuke toka kwari na nyumba inya ndona gadefara akijira ukonda tukome nyumba iriku nito ndaigua kiundu kia ri uguo tondu ni kundu tari kire wagithie ngisagura nyumba ire yari haria mbere nio tukome riria okire ri okire na safi akijira safi cia nyumba no ihafara ni aga tuthie nyumba ire iharia kianda na niguo tuikurukire tuingira murango ria tuingirie murango ri akijira no guo ndahinga murango uyu gutire mundu ungihota kuhingura kali ngai na ni utuko wewe nawe niki watekera kurara na ihenya uguo ona muthenya wa mbere na muthenya wa mbere ona ndungimenya atari ngoma ngiikira ngimuria ndukimurie tawa kenje okutimunderio tawa na ndikwene na nekurie murango uyu gutie mundu ungihota kuhingura koguo nginya we mwene nginya nie mwenye ungihota kuhingura tugithie tukihatatiirie twahatatiirie twikinya gitanda-ini kinjira he ndagika 15 ngoma ndagika 15 ngacoka ngoka nie boro ikuhutia mundu ni muheru kai Jehova gakuire na ndikwene ni akuire ni no ngurage ai ngimura ni urage u ndaigua ria ranjira ri na kuihuria ngiuga ni ngumugutha ni ngithie kumuringa uguo ndonire njambe ngithutha wake kare bodyguard yaumira turieri akendia ni ndi muru muno kumanira tondu no kita haitu thiku icio igiriri ithatu ri urona mundu akihitukira haha ngimura sawana gaki ngui na hindi ciothe tungiambire kwaria nake hau ngui icio kaga ngui ta 10 igoka nyau ta 4 ikambiria kugamba ngai ikambiria kugamba na kiguya kingi kiranyita ngigua thamiri yakwa ni randu ithie thamiri yakwa ranjirehera uguo niguo barothi ndahorokire ndie kuhonoka tari kuruga ndatwarirwo kwa muhunjia kevasi riu ngahonoke haya maundu kwa muhunjia kevasi niguo ndatwarirwo uyu urenda kevasi riu ngigitwarwo kura kevasi anyo nake njoge serious ngimwira ndi serious akenja okorwo wi serious thiĩ ũke thaa kenda nona mundu urorio ati mundu rangiuga barothi ni ukuhonoka ona tukomba kuhinga maundu macio mangĩ mothe twambe tukuhoere ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigua gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri ni wagire hinya ndukamakere amu twina kihonia twina instant coffee kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro udumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega guthondeka kahua gaka ka instant coffee oya mai maku me matheruku ikira thiini wa gikombe ikira kahua gaku na gacukari kanini tu na ndukariganirwo no wikire thiini wa iria kana cai wa iria no nyue kahua gaka gaku niguo mwiri waku unogoke wega ugienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722687519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue. Murori wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe ratwirorera rucini ruru mera hukweno hwaini uyu ona kono tukoyo njugaga guo ni tondu ni njui kuri mathie toro tha ici kuri mokira kuri memehang'o-ini kuri kuratuka kogua gacokia gatho nyingi kuri mundu wothe uturumagirira Kenya na nja wa bururi gacokia gatho nyingi muno makiria na karibu sana uku kwa Barothi wa Thayo TV we subscriber witu we fan witu na we mumemba witu gutuika subscriber na guthi hau handikitwo subscribe o click subscribe ucoke click notification button
oro shokoro le mwega hau bere ya notification bell ri nikuna kaga option kage ke hokareto join hau neho mundu atwikagira mu member na wona wa click join ni ukureherwo a member atatu afata muno makiria me hau hena lifetime membership Farodhi TV partner na Farodhi TV die hard. Wewe no ukumenya kana we die hard bitu kana we mu member bitu agutura ona kana we partner bitu. Wewe no gucagura hari okwenda wona waigira na watwika member. Na nigucoka gutambura members haha nitundu ni andu afata muno makiria no marugamaga na ifindi ici citu ona gutunyitirira na gutuma tabarira ici cikoro igithie na mbere riara-ini hatari gutithia koguo we mu member witu acokia ngatho nyingi muno makiria nicitagwo Farodhi wa thayo ndikwenda gutua ati ni unjui ni tondu he ungi ungikorwo ingiria mugeni na ndikire na mugeni ungi wi haha murata wakwa muno but mbere nyangwirite mugeni ucio wakwa no tareke gukuthuki haria maridi na ihenyai we maridi town ri igira ngari ndendo thie ndagika 30 kuma haria Malindi town uthi handu hetagwo Marereni uhetuke iganda wambe uhetuke iria ucoke uhetuke iganda cia cumbi ucoke uhetuke shopping center ya Marereni immediately wahetuka shopping center ya Marereni 500 meters o highway ni ndukaingire akigira uthie kuna mugunda ukomeire highway no ri tita highway na tita super highway ni ya mita 60 eretwo corridor ne ho lapset iragera na kuguo no ne barabara egukorwo kinyithania mabururi matatu ariguo Kenya, Ethiopia na Southern Sudan eretwo corridor sawa mugunda ukomeire corridor eno na toro guo tu ni mugunda wa broti itari nyingi muno makiria mugunda very prime utari na goro turendia 350 by 100 in size and of course deposit ya shiringi 50 icio ingi within 3 months okorwo urikitie uyu ni mugunda utahana uri ungi uyu ni mugunda utahana uria wanagura uyu ni mugunda wi handu hega muno makiria hena mai ma tap na thitima ni kundu ungiseto ni kundu ungiaka mucio waku wa guikara ukomeire highway no wake flat no wake petrol station no wake ona no uke wirwo nyenderia haha turenda gwaka borithi itondu wi bara no uke ha wirwo itwenderia itwake cukuru kindu gi bara giko gi very prime na guthire kindu tangiiga ho ngwenda wiki atiriri mugunda ono guthire urathira ti munene courtesy of Maliland Realtors Limited ukangunengere mugunda uyu bei nini muno ya 300 deposit ya 50 shilingi ule na meli 3 namba ni 0798008008 0798008008 yone yakwa ya Mr. Maina ni 0720203721 wikilie mafu shagura riha uguthira wiroreire tamaka hega mundu wakwa ini ndiga tondu cokoro mwega athoni jo no warikia go subscribe Mimi nduge cima mate makona cama muno thani kinyendete kumanyua asa no hale nyendete tumae karibu sana mtugate asante sana good to see you uri okuo ndi kuwe Jehova ni akugitirite na akumenyerera muno amenyereire muno ni wow riu ri ndakunyita ugeni ringi uku kwa Farodhi wa Thayo TV no ko riu nduri mugeni ringi niguo riu wi mwenyeji niguo na ndiguithikaga turuthiririe mirango tondu tutiamirikitie no ndacoka ndona aca no testimony yaku yari nene muno makiria niguo na ndona atiriri ona tukiroraga mirango ri he ciuria ndu moragia okay ugathii uthomete ukaundu no kona atiriri ciuria icio rimwe na rimwe ni wega gucicokia o tugithiaga na mbere ndu turi haha tutie na ihenya na maundu no maingi na riu koguo ukimageithagia ri no ngwenda at least tuhutie tondu tuiganona twa testimony yaku tondu na he mundu ranjuririe Farodhi kai ndonete ndungate ureta mwaura umirehete testimony yacokire gutwika pastari imwe cia ciuria ici ni njega muno makiria na niko ci healthy muno ni cia kuga ni andu maraturumirira koguo no wega rimwe tukamacoka tukaga gucia assume tukamone nduko twi concerned muno tondu kwina mundu maingi muno hihi tutamahete bataire kwaria haha yes ndakugeithia muno mwirori wa Farodhi wa Thayo TV ndage kunyita ugeni kibindi ni giki gitu gya kumenya yes igo kia Ngai oh yes
Tutakuwa ni kigo kia Ngai na riu Pastor Mwaura tareke twabe tucoke thutha kidogo tondu henie testimony yaku na andu ingi matiura watwikire ndungata ya Ngai na rimwe ni wega kwaria maundu ta macio ni tondu ni ukora andu ingi makihingika muno akarigwa ai katwikire ndungata ya Ngai ri kana ria kihana testimony ya ndungata ya Ngai ona hindi iyo we don't know tatucokie thutha nini utwere tare kidogo nigetha tuhote kumenya ni Farothi wa thayo mbere biũ nĩ twarĩ na kanitha kũndũ gwĩtagwo Mairi Saba na kanitha ĩyo rĩ tũkĩhinga nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha kanitha nĩ twagaire kahinda karitũ mũno tondũ Reverend Kefas ngwĩciria ona rita rĩa mũico nĩwe watũrĩhĩire mbeca kũndũ twahingagĩrwo kanitha twĩ thĩinĩ mwene ũrĩa watũkomborithĩtie ndarĩ na family na arĩ mũrĩu ona nĩ okaga agatwĩra ndirenda mũndĩhe mbeca kana mume nĩ Sunday taigire twahingĩirwo kanitha twĩ thĩinĩ tũkĩga kahinda karĩ karitũ mũno na rĩu acirika mambia kuona ũguo rĩ kĩndũ kĩrĩa mekaga nĩ kũra moraga tũgatigwo ningĩ tũrĩ anini na kũhĩtũkĩra Farothi wa Thayo TV rĩrĩa ndokire kũndũ gũkũ niĩ ndakuĩte ngoro biũ Farothi ngaigua ndikahunjia rĩngĩ tondũ ndĩna moritũ ma gwakwa ndĩna moritũ ma family na rĩu ndaigua ningĩ nĩ ndaigĩrwo mũrigo ũngĩ mũritũ ningĩ wa kanitha ũndũ nginya nyũmba yakwa ya gũikara ndirahota kũrĩha na kanitha rĩ twĩguo tũrĩhagio 3,500 na nĩ iraga acirika rĩa tũrahunjĩria rĩ nĩ maraga ona angĩ ũrabatara kũmateithia nginya na gĩa kũrĩa tondũ nĩ andũ maragera maũndũ maritũ ningĩ bate maragera maũndũ maritũ ta mũhunjia wao ona gũkĩa ona angĩ rĩu ningĩ mena maũndũ maritũ gũkĩra nginya mũhunjia wao rĩu ningĩ moka rĩ makora rĩngĩ tũrahingĩrwo kanitha na rĩngĩ mũndũ ekũhingĩirwo nyũmba mũhunjia aramera nĩ gũkwagĩra no nake aguo nĩ kwĩrwo the same aguo nĩ kwĩrwo the same nĩ gũkwagĩra na kũhĩtũkĩra Farothi wa Thayo that is tũraria ũhoro wa mbere ya ngũrehete nginya radio-inĩ mbere ũndehete radio-inĩ koguo warĩ o mũhunjia mbere ĩyo nĩ ndahunjagia Farothi na ngwĩciria nĩ ũndũ wa hihi mathĩna tũrĩa warĩ natuo twatũmire wa Void kuga ũrĩa twatũmire wa Void kuga ũrĩa mũhunjia tondũ niĩ ndacoki kũmenya baadaye aca hingo ĩyo rĩ nĩgetha njũke rĩu rĩ ndarĩ na wiki 3 itokĩte kĩrĩa wiki 3 itahunjĩtie itathiĩte kanitha nĩgetha gũkabe testimony ndarĩ na wiki 3 itathiĩte kanitha ithuĩ tigũkĩonania kanitha ona twarĩ na mĩeri 3 tũtarĩhĩte ithuĩ tigũkĩonania kanitha ĩyo nĩ yagĩthira tondũ ona indo iria ciarĩ nacio cia kanitha rĩ nĩ gũtahwo ciatahirwo aya kaitahagwo ndoneire hau ite citũ cia kanitha nĩ gũtahwo ciatahirwo tũgĩtuĩka ta andũ matarĩ kĩndũ ngĩona indo icio tũtingĩhota gwĩka atĩ ona ingĩendia itingĩhota kũrĩha nyũmba ĩyo indo iria twarĩ nacio ngĩona kaba igĩtahĩtwo ĩ mũbange werũ ngĩona kaba igĩtahĩtwo twĩbange werũ rĩu indo citũ igĩgĩthiĩ atĩa igĩthiĩ ũguo rĩu kũhĩtũkĩra we nĩguo wacokire ũgĩkĩnjĩta gwa kĩgoco na kumanagia na hau rĩ nĩ ndonire andũ mekũrũgama hamwe nani na nĩguo ndahoire Ngai ngĩmũragia Ngai nĩ atĩa gwĩka no nĩ kwenda gũkwĩra Farothi hĩndĩ ciothe Ngai agwĩtĩte ũtungata-inĩ ũrege wĩra wa Ngai ũtuĩkaga mũrigo tondũ na Jona hĩndĩ ĩrĩa aregire gũthiĩ Nineve atuĩkire mũrigo aingĩrire merikabu ya mĩrigo niĩ ndiarĩ na thayũ itacokete wĩra-inĩ wa Ngai na ngĩhoya Ngai ngĩra Mwathani ndeithia nĩ ngwenda gũcoka na nĩ ngwenda Mwathani rĩu ũndongorie Mwathani nĩguo andũmire itũũra-inĩ rĩrĩ na nĩguo ndarie na Reverend Kefas ngĩmwĩra Ngai nĩ anjarĩirie rĩngĩ na ndĩrenda gũcoka gũtungata-inĩ na hingo Ngai akĩnjarĩria ndarĩ na ciringi 700 mũhuko na 700 rĩ nĩmo kũrĩa nĩmo family yakwa ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndarĩ nakĩo rĩu 700 rĩ nĩmo ndokire na wĩtĩkio tondũ Ngai nĩ aria ngĩũka na itũũra rĩrĩ rĩa Umonjathiri ngĩambĩrĩria gwetha kanitha na tondũ ndĩretha kanitha ndĩna 700 ndĩretha kanitha ndĩna 700 mũhuko andũ arĩ serious aca nĩ kũigua kiugo kĩega nĩ kũigua mũgambo wa Ngai Farothi ndarĩ serious koguo no igue mũgambo wa Ngai wĩna 700 ndakwenda igure mũgambo wa Ngai ndĩna 700 shillings na nĩcio irarĩo gwakwa nĩcio ndĩrenda gũkombora nacio nyũmba no ndetĩkie atĩ Ngai ũrĩa wa andũ makuo nĩ ekũhe mbeca cia gũkombora nyũmba nĩguo ndathire ngĩona nyũmba ya 7,000 kũringana na mwena ũcio ũreririe rĩ ngĩigua ũyũ ningĩ ahana ta ũcio tondũ ambĩrĩirie kũhũra kanitha ndiendaga maũndũ ma kanitha nĩ ĩkũhota kũndĩha na hingo ndĩna 700 ngĩona mũndũ tũtingĩ tondũ andũ moĩ kanitha nĩ haru
moe kanitha ni haraga muno ko he kindu tena andu kanitha megwatira building macoka kuregera ho ucio ugo thie mundu etikagira guturengere kanitha na higo ni ndatongorio ni mundu ari murebi ngimakora handu maikarite higo ndathi nginya mucii ngaigua ndire na thayo mwathani anja coka kundu kuu kwina coka kundu kuu ni ngukuhe handu na niguo ndokire ngikora mutumia ucio akehe handu ha gwaka kanitha tukirikanira o mwico wa mweri arendehagia 8,000 na akinjira twake ngira Ngai niguo ndagicokire ngira Ngai ni ndona riu kundu riu mwathani riu mbeca icio irabatarania ni ndirabatara mbeca cia gwaka na ni ndirabatara mbeca cia kumuriha hare ngira Ngai riu akihe mbeca icio na hoini ucio gucoka ri ngithie mahoya kanitha-ini ri ni ndahorirwo thimu ni mundu itoe tondu ndo akihanite namba yakwa nwahanite namba yakwa twikigoco akihurira thimu akinjira ni njitagwo Nancy na DUK na ngari yakwa ri iraguthirwo irathira yothe no ni hati handu ndirahutirio riu ni ngwendaga warie kiugo tu hari muturira wakwa ngikiaria kiugo na hingo yo niguo andathimire na mbeca icio ngioya mbeca icio ngiamba ngituma tai na mbeca icio baruthi nicio ndacokire guka gwaka nacio kanitha na hingo ndakaga niguo riu ningi covid igioka ukaritoha makeria ningi ukiritoha makeria ni ndiraka nginya andu mageagira hau uguo maharagia initero ri mundu raka kanitha hindi ria kanitha irahingirwo wani ningi na kahinda karito muno no Ngai ndarekire tufungukirwo hindi ciothe ndendaga ibati ndonaga ri nginya andu ringi itura magioka makendehera mabati na kanitha ukirika wari kariu covid niguo nayo yagethirire tugigicoka kanitha-ini na andu aria twari nao acirika aria ndari nao mairicamba othe ni mathiite acirika magithii othe ndie na mundu ndatigirwo nake riu ndatigirwo ndenyika na mundu acoka kuruta acirika kumathie nini he undu mwe ndamenyaga ati undu mwe ndetiga no ngwira mucii asa ona ndathire kumagira ningi ngiamba guthii kumetha ukanga guthaga kwaro atia ndaririkana wari mucirika wako wathire ku ndambire guthii kumetha baruthi ndathii kumetha ndamera kuria turi makanjira kuu ni kunene muno tutingihota mayagire bia tutingihota gukinya turenda ucoke ngikira mothe tondu njiguite mugambo waku Ngai ni ngwenda ukindongorie ni ndambirie kanitha ningi riu ndi nyika itari na mundu na ngiuga Ngai uria unjitite ni egutuma andu manyume thutha na ngiamberia guthii fellowship kuu ndi nyika mahoya kuu ni ndaka ngathia kuu ndi nyika na muthenya mwe riu wokire family ria ngwiraga Ngai utukwa kienjeria kienjeria guko ni guka family itari na mwana na ni ngumahe mwana na ningira Ngai ni ngwenda umenyithia ati ni undumete itura riri na kuhe family yo mwana na niguo magiukire ngimahoera ndamahoera kumanagia na hauri makitwika acirika mbere tondu ndamahoera magithie thibitari mieri itairi ni mari na mutumia akioneka ni muritu na kuma higo ni ndia mwetaga kenda mwetaga blessing tondu ndari na uma Ngai ni anjeria ati kwi mutumia uguka goda mwetaga mama blessing niko nda mweta mama blessing akarora uguo akarigwo no tondu ndari agia mwana na ndareciria no age no Ngai akimuhe mwana riu hau niho kanitha wa CCI umoja thiri wa birigi riu ndambiririe na acio nake muthuri wake ndari muhonoku ona uria Ngai eka nekira mutumia wake agiuka agitwika muthuri ona niwe chairman witu nginya umuthi uguo akihonoka na agitwika chairman tajira tiriri mbere ya riu ukite hau mbere ya tuonanite riu okire twika muhunjia thie kuma na gicagi nijo mukireretwo hi na reverend tureretwo na Reverend Kefas mumete itura rimwe tumete itura rimwe no ga mukagwetaga matura maya nigetha andu aria merio na ciana iria cierio ikamenya gwi kindu kiega kiumite guku na no kume kingi gwicio ni matuwe tondu ithuĩ twahonokanie nĩ ndakwĩrire ũrĩa ndokire kũhonoka ũrĩa mũtũrĩre wakwa ona tũthabarĩ twa kũhonoka nĩ wega tũgakĩaragia haha nĩ tondũ mũndũ akĩona ka history gake niĩ ndiahonokire baruthi nĩ kwenda ithuĩ akĩigua andũ mahota gwĩciria wahonokire waciarirwo ũkĩhonoka ũrĩ o mũnini aca niĩ ndiahonokire nĩ kwenda no niĩ kuma ndĩ mũnini ndamenyaga nĩ ngatuĩka mũhunjia atĩa niĩ mwathani nĩ njaragĩria ona itarĩ mũhonoku na hĩndĩ ciothe nĩ ndonaga ngĩhoera andũ na anabii nĩ mokaga gwitũ kwambia kuga nĩ wĩra wa Ngai ndegete na magathiũrũka mũno gwitũ arabu he ũndũ ũmwe wamakagia baruthi nĩ ndathiaga mũno
kesha cia ngorino na ingiathire na ndiarĩ mũhonoku mambie gũthioma ndakoraga ngĩthioma rĩu na ndiendaga kũmakuhĩrĩria koguo nĩ ndaigua niĩ kĩũndũ kĩa ũngai na mwĩto wa ũngai wĩ thĩinĩ wakwa arabu nĩ ndaiguaga thiomi na ndiarĩ mũhonoku rĩu koguo yarĩ direction ya kũnyonia nĩ ndamenya nĩ ngatuĩka mũhunjia ona gũtuĩka thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa ndiendete gũtuĩka mũhunjia rĩu harĩa ngũka kũhonokera ndaigire nĩ harĩa twacemanirie na mũirĩtu warĩ agent wa devil worshipper na hingo nĩ ndauma gũkũ ndathiĩ gwitũ gĩcagi na ngĩmũkora handũ nduka-inĩ agĩthiĩ kũgĩra maguta ma tawa akĩnjĩra ndĩmũtware ndĩmũinũkie rĩu mũciĩ hĩndĩ ndũrĩ mũhonoku hingo ndirĩ mũhonoku na twakinya kwao tũgĩkĩaria ũhoro wa kũrara kwarĩ na nyũmba inya kĩnjĩra kĩ ndware maguta njũke toka kwarĩ na nyũmba inya ndonaga ndĩ bara akĩnjĩra ũkwenda tũkome nyũmba ĩrĩkũ niĩ tondũ ndaigua kĩũndũ kĩarĩ ũguo tondũ nĩ kũndũ ũtarĩ kĩrĩ wagĩthiĩ ngĩcagũra nyũmba ĩrĩa yarĩ harĩa mbere nĩyo tũkome rĩrĩa okire rĩ okire na Safi akĩnjĩra Safi cia nyũmba ĩno ĩ haha bara nĩaga tũthiĩ nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa kĩanda na nĩguo rĩu tũikũrũkire twaingĩra mũrango rĩrĩa twaingĩrire mũrango rĩ akĩnjĩra no ũguo ndahinga mũrango ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra harĩ Ngai na nĩ ũtukũ we nawe nĩkĩ watekire kũrara na ihenya ũguo nĩ mũthenya wa mbere na nĩ mũthenya wa mbere na ndũngĩmenya atarĩ ngoma ngĩingĩra ngĩmũria ndũkĩmurie tawa akĩnjĩra gũkũ gũtimundagio tawa na ndĩkwene na nĩekũrire mũrango ũyũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhingũra koguo nginya we mwene nginya niĩ mwenye ũngĩhota kũũhingũra tũgĩthiĩ tũhahatĩirie tũgĩkinya gĩtanda-inĩ kĩnjĩra he ndagĩka 15 ngoma ndagĩka 15 ngacoka ngoka niĩ bũrũri kũhutia mũndũ nĩ mũhehu Ngai Jehova gakuire na ndĩkwene nĩ akuire niĩ ndambĩirie kũhoya rĩu hau kũhoya na hingo nĩ ngwĩra ndaciathi mũrango-inĩ ũhingũre ndagĩthiĩ nginya mũrango-inĩ ndageria kũhingũra mũrango wa rema ndacoka harĩa gĩtanda-inĩ na hingo nĩ ũkũra niĩ ndarĩ Jesu niĩ ndiarĩ wa kanitha ya Jesu nĩ ndamenyete Jesu ndarĩ wa mwena ũyũ ũngĩ na hau nĩ rita rĩa mbere gwĩtĩra Jesu rĩu garĩ andeithie tondũ rĩu ndĩramenya mũndũ nĩiguaga nĩ ateithagia andũ nĩiguaga nĩ ateithagia na igũa Jesu ndatũrĩte ndĩmũrumĩte ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ na rĩu haha hakinyire kahinda ngĩambĩrĩria rĩu gũkaĩra Jesu ũcio ngĩturia maru mwathani ngĩra Ngai honokia mwathani wa honokia haha niĩ ngũtũra ngũtungatĩire tondũ amenya mũirĩtu ũyũ ũkĩrarĩ gũgũthiĩ atĩa na ndamenya rumu ici ingĩrĩ nĩkĩ gĩkuo na hingo nyũmba igũrĩte nduma ndũrĩ kĩndũ ũrona na ndamũra hingo ĩyo ndũkĩreke ngĩmundie gathigara kĩnjĩra aca gũkũ gũtimundagio thigara na ndĩramwĩka atĩ ũguo rĩo kĩrire ũguo enogorire ũguo barũthi akĩnjĩra rĩu nĩ ndoka no mũrire umako akĩnjĩra nĩ ngomaga ndamũrire umako akĩnjĩra nĩ ngomaga ndagĩka 15 ngacoka ngoka rĩu ndĩ ũmwe nduma-inĩ ingotwo nduma-inĩ na kanyũmba karĩa niĩ ndwaretwo nĩ kanyũmba gĩa kĩanda mũno koguo ndĩramenya mũraria na ũrĩu ona ndiramenya kana acoke ũũ ona ndiramwona ngĩmũhenereria ngĩmwĩra aca reke nyinũke reke aca akĩnjĩra gũkũ ũguo ingĩrie gũtingĩka atĩ gũkũ ndũngiuma ngĩmũhenereria ngĩmwĩra ndĩrenda gũthiĩ kahinda kĩnjĩra aca harĩa hena mũbaibũ thiĩ harĩa kahinda ngĩmwĩra ithuĩ kũringana na wĩtĩkio witũ tũtithiaga kahinda nyũmba ngĩmenya ũrĩa ngũmũhenereria na nĩguo etĩkĩrie kũhingũra mũrango ahingũra mũrango rĩ ngĩtua kuma rĩ ndathi ndeka atĩrĩ akĩnyita ngingo ndarĩ na chain ndekagĩra niĩ barũthi nĩ ndonaga mbeca ngagũra chain nginya ya 6,000 hingo ĩyo wendete chain mũno ndendete chain na ngũbia indo ciothe cia goro ndauma ngathiĩ ngetha chain ya goro na hingo 3,000 ciakorwo ci mbeca nyingĩ mũno akĩnyita chain yakwa no ĩcege nĩ kũnjita aranyita nayo no chain yarĩ aluminium amenyita ũguo rĩ ĩkagathũka na hingo nĩguo ndamũrie ndiracoka kuga kĩnjĩra atĩa kĩnjĩra ca ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ na hingo ĩyo ngĩtua matua ngiuga ca kũndũ kũu ndigũcoka rĩngĩ ĩno ĩ barũthi nĩ ndirikanaga kwarĩ Dithemba-inĩ na kwarĩ na mweri mũnene ũrĩa gũkorwo na mweri mũnene gũkinya bara rĩrĩa ndakinyire bara ngĩũrie kũrĩa ndĩrathiĩ ndahanire tarĩ gũthiũrũrũkĩrwo ndathiũrũrũkĩrwo tarĩ kĩũndũ kĩanyita ngĩinama ngiuga ndambĩrĩria gũthiĩ kũ ningĩ ndathiĩ kũ kekũnjĩka atĩa reke njoke kwĩihũria ngĩiyũria ndũrĩ ũramenya nĩ hinya ũrĩkũ arahũthĩra ndiramenya
Gitu matua ma gucoka gutua matua ma gucoka ni ndonire mutumia mukuru muno. Ningi no ni ngira nyumba na hinga. Riu ngiona ningi nja kuria ndi mutumia mukuru agithiruka nyumba ya mbere, nyumba ya kere, nyumba ya gatatu. Ngiona au mwana guku ningi ndirathie. Ngiona sa oyo ri ino no nginya gikonde ngoma. Ni barothi ihenya riria ndathire. Ngiuma au ngithi ihenya muno gwitu muci. Na ngatire muci ngiuga guku ndigukoma. Ndathie kuhoya toro kwa mwana kio ngimurata wakwa. Na nire ndeto ici ndiguciaria ngaciaria rucio gwake. Barothi riria ndathire ngeringaringa kuu kuigirira oguo gwokire nyau ikiingirira membea. Uninge mwire tu ndio Kenya. Ni agufuata. Ni afuata nginya kuu ndeingira. Iyo niyo barere ndaruire ya mbere riu ndenda gukutaria ndigetha honokira ndahonokire. Agĩũka akĩngwĩra nyau yokire ĩkĩngwĩra gĩthũri. Nyau ĩraigua ndĩgũtheca na ndwara. Na ndĩrorio rĩu nake ũyũ ũthire kũhoya toro gwake ona ũguo nĩ kũrorire. Kĩora gwake. Akĩora gwake akĩndiga. Tũkĩrũa na nyau. Na hau nĩho Ngai andeithirie ndaririe na thiomi itarĩ mũhonoku. Tondũ kĩndũ kĩa mbere barothi mbara cia kĩroho ndũngĩhota gũcitoria wĩ mwĩrĩ-inĩ, no nginya wĩingĩre kĩroho-inĩ nĩgetha ũhote gũtoria mbara ici. Na Ngai amĩkire sure nĩ anyingĩrire thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tondũ mbara ici ti cia mwĩrĩ. Ĩno nyau ndũngĩmĩhũra na ngundi, ndũrĩ kĩndũ ũngĩmĩhũra nakĩo nĩgetha we mwenyewe rĩ ahote gũtoria mbara ĩno. Na ndĩragĩkũra tũkĩrũa na nyau ĩyo onokorwo nĩ yaharĩte ndiahotire kũnjĩka ũndũ. Niĩ ngiuma hau mũrango-inĩ tondũ tũrawĩra nyũmba nĩyo nĩaumire rĩ, niĩ ndĩrakora andũ maihũrĩte, andũ a itũũra ritũ maihũrĩte hau nja. Nĩkĩ? Ũgũka kwĩrora tondũ nake we mwene gũkũ thire ndarĩ ona kĩũndũ kĩa mũthemba gĩkĩ. Athire ta andũ. Na nĩ maraigua mbara ĩrĩa ĩrarwo kũu rĩ, ndĩraria na thiomi ũruga ta kũgũrũka, ndĩraria na thiomi na ndirĩ kĩrĩ mũhonoku. Na rĩu hau kĩroko nĩguo niĩ ndagĩire guoya mũnene mũno. Tondũ kĩndũ kĩa mbere mbara ta icio niĩ ndiarũĩte rĩngĩ. Na rĩu nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ gũgũthiĩ atĩa, gũtinda atĩa. Ĩno hĩndĩ ciothe ndendaga gũikara handũ hena andũ. Tondũ kĩndũ kĩa mbere caitani nĩgetha akũhote barothi amwĩkagĩra guoya. Amba gũkwenderia guoya. Hĩndĩ ciothe rĩu ndona mũndũ rĩ, ta mũirĩtu umĩra handũ rĩ, ndona ũrĩa nĩko karĩa. Rĩu kĩndũ kĩa mbere ndaikaraga nginya cũcũ itũ tondũ endagia maembe. Ndatindaga njikarĩte he cũcũ rĩrĩa gũtarĩ na andũ. Na rĩu mũthenya ũcio nĩguo niĩ ndatirire nginya andũ itũũra rĩ makĩambia kwenja ũndũ ti wa kawaida rĩu ũkwenda ũhonoke thiĩ wethe mũhunjia. Niĩ ndatwarirwo kũhonoka tarĩ kũruga. Ndatwarirwo kwa mũhunjia Kebasi rĩu ngahonoke. Haya. Maũndũ kwa mũhunjia Kebasi. Nĩguo ndatwarirwo ũyũ ũrenda Kebasi rĩu. Ngĩgĩtwarwo kuo nake Kebasi anyona nake wĩ serious. Ngĩmwĩra ndĩ serious akenja okorwo wĩ serious thiĩ ũke thaa kenda. Nĩwona mũndũ ũrorio atĩ mũndũ ũrangiuga barothi nĩ ũkũhonoka ona tũkwamba kũhinga maũndũ macio mangĩ mothe twambe tũkũhoere. No tondũ kũringana na mwena ũrĩa ndarĩ na nĩ ndahotete kũrehe andũ thĩinĩ wa mwena ũyũ ũcio ndarĩ, rĩu mũhunjia ndetĩkagia atĩ niĩ no honoke. Na nĩguo ndagĩthire kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ kenja okorwo wĩ serious. Hĩndĩ ĩyo ahunjagia kũ? Hĩndĩ ahunjagia CCI Gĩthaitĩ. Gĩthaitĩ. Kanitha wake wa Gĩthaitĩ. Rĩu kũu nĩkuo niĩ ndakĩhonokeire. Kwarĩ tarĩ ũguo? Kwarĩ kĩndũ 2000 na kenda. 2008 hau. Na kumana na kwĩra ko wĩ serious ũke thaa kenda. Ũke thaa kenda. Niona ndĩraigua ona tiga ũguo ona ndienda kũinũka. Tondũ ndĩrenda rĩu tũtinde na thaa kenda ĩkinyĩre hau. Thaa kenda ĩkinyĩre hau. Rĩu nĩguo ndagĩthire kanitha-inĩ ngĩkĩhoerwo niĩ hau nĩho ndagĩtĩkĩrĩire Mwathani. Rĩu ngĩona niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩ ngĩka nĩgetha mũtũrĩre wakwa hote gũtũra no honokire. Weciririe atĩa na hĩndĩ ĩyo warĩ mwana ũyũ ũngĩ? Niĩ ndecirie mwana-inĩ ũyũ ũngĩ ndũrandeithia. Tondũ ko mwana ũyũ ũngĩ nĩwandeithagia rĩ maũndũ ta macio matingĩakĩngũria. Na wahiũhire kũmenya atĩ mbara icio no icũthĩirwo kĩroho? Ona nĩ andũ mambire kũnjĩra. Nĩ andũ a itũũra arĩa mandwarire ngahonoke. Mathikĩrĩria kesi yaku makĩona we? Nĩ maraire nja. Twaire nja nao kũu tondũ mona ũrĩa mbara ĩyo yarĩ gũtirĩ mũndũ wacitĩkĩririe gũcoka toro rĩngĩ. Mũirĩtu ũcio nĩathamire itũũra kana arĩo? Mũirĩtu ũcio nĩacokire agĩũka akiuga nĩ ekũhonoka. Aja. Ona akĩkuo. Kũu twarĩ kanitha-inĩ. Na agĩkĩhonoka. No tondũ arahonoka
ni undu wakwa haya tondu hingo ne toge maundu maritu muno barathi kaundu itahotire kuga haha to ni anjiraga atumitwo nigetha oke kuri nie angire na tukagera njira ya gwitu mukoe na ni nguraga hindi muiritu ucio okire nigetha ujuke kuhonoka okire agitukura handu twathakaga karata ni ndendete guthaka karata muno ndijigwa wale mundu wa ground muno ndendete no guti handu ngiye tangirita muno ni ndendete guthaka kandi muno agiuka kinjira agituma kahe kimura tathi unjitire mwaura kumira baragira mwana kio gitware nake ngimura mundu ni uragira ikombe-ini na netuthi undu arethi nyone no ucio ndakorire niwe kinjira ukangwire kinjira ni ndumitwo guku nigetha ngugire na tugathi nawe turi atatu ngimuria we ukagira riu twi hau na mwiri tu ciana undu ungi barathi angiakũgeithirie na guoko gu akwiraga maundu maku mothe agakwira we wiu na kwanyu niko na uria wothe wikaga riu rire ambire kwenderia uyu wathi kundwara guoya amugeithie ugu akimura we witagwo ng'ania brother yaku ni na ni ahotaga kumenya andu aria othe makuite thiini wa itura ritu na kwanja aria muno makuite ni accident na tu itura ritu nugo sera serete na familia spirit ni we imenyaga past maundu maria mahitukite no ndimenya maundu maria meguka na niguo njirire ni no ngurage ai ngimura ni urage u ndaigua ria aranjira ri na kuihuria ngiuga ni ngumugutha ni ngithii kumuringa uguo ndonire njambe ngi thutha wake tari bodyguard yaumira turieri akinjia ni ndi moru muno kuma rira tondu no ukite haito thiku icio igiriri ithatu ri urona mundu akihitukira haha ngimura sawonaga ki ngui na hindi ciothe tungiambire kwaria nake hau ngui icio kaga ngui ta 10 igoka nyau ta 4 ikambiria kugamba ikambiria kugamba na kiguya kingi kiranyita ngigua thamiri yakwa ni randuithie thamiri yakwa iranjirehera haha uguo niguo barathi ndahorokire ndie riu ni wathi wahoerwo ni muhunjia riu ni ndathi ndahoerwo ni muhunjia ni ndatuire matue tondu kuhonoka we serious nigetha wambe utetere muturire waku kuma igå ndakuria muhunjia magithii mahoya ma kiroko devotion kwambĩrĩria thaa 11 cia kiroko ndoire ikinya riu rĩa kwambĩrĩria riu mahoya mau magũthii hau na kumanagia na hau niguo riu ndagicokire ngitungata ndi rungu rwake tugiuka hingũra niguo ogoya githaiti kuguo ni wakuhĩrĩria maguta piu riu ndĩrenda itherũ ni ndahonoka ndambire kũrarĩagĩrĩra kwao ndiambire kũinũka ndakampire kwao toni ndonaga ngiinũka maũndũ marĩa na mbara iria ndonaga ikĩngora nĩ ndakwĩra barathi tũngĩathire tondũ twathire tũrona mũirĩtu ũcio hĩndĩ ciothe tũngĩekire atĩ ndonaga nyoka ĩkiumĩra gatagatĩ-inĩ ndaigua nyoka ĩgĩthiĩ tũkomete ũguo nyoka ngamĩona ĩgĩthiĩ ĩgereire gatagatĩ-inĩ gaitũ ndamũria nĩkĩ akanjũra karĩ kĩ ũrona ĩkora na nĩ ngũra barathi hĩndĩ ndameririe mindira ndameririe mindira tondũ nake okĩrire nĩgetha tũkome oire mindira akĩruta mindira agĩkĩra ngirathi-inĩ na niĩ ngĩoya maĩ ndokĩra ndĩ mũng'aru mũno ngĩoya maĩ ngĩkĩra ngirathi-inĩ ĩrĩa ngĩtige kũmeria rĩ ngĩigua he kĩndũ kĩamerũka kĩroko-rĩ kiroko mwenyewe niguo anjuragia kwa mindira yakwa ĩmwe kai no ngũciarwo mũtego nĩgetha demons ihote kũni control rĩu maũndũ maya ũraigua ngĩkwarĩria nĩ maũndũ ndĩna experience namo maũndũ ma mbara cia kĩroho na nĩ tondũ nĩ njũĩ ũrĩa caitani arutaga wĩra tondũ ona niĩ ananyita mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩu ũguo nĩguo ndokire kũhonoka wahonoka wetereire atĩa gũtungata nĩ ndaigua barathi nĩ ndaigua kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩna mwĩto wa Ngai tondu kuma ndimona ndi ndikwiraga ni ndamenya ni ndimona ne ngatuika muhunjia na ngũcio he mwarimu ũratũrora mwarimu warĩ wakwa wetagwo Mrs Kahaki ni ngura nderetwo ni cũcũ ni atũraga njira na mũndũ wĩ ndungata ya Ngai ningĩ ndakwa anabii matũra gwitũ mathiũrũkaga makanjira honoke kana ngue na nĩ maniho ndagereire
tondu rita rĩa kũrĩa mũico ndokire kwa mwathani ngihonoka nigetha ndute wĩra wa mwathani na rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie gũka tũkĩarĩ na mũhunjia na hau nĩho ndambĩrĩirie kũhingũra kanitha ndahingĩrĩirie kanitha kũrĩa Maisaba na kumanagia na hau rĩ nĩguo mũtumia ũcio ahire mbeca icio nĩguo ndokire hau kũrĩa atumia itangĩenda kũriganĩrwo nĩo barothi na barothi wa Thayũ TV tondu njuga kanitha ĩno rĩ ona tiga nĩ kĩrĩa ingĩakĩmĩtire barothi Christian Church tondu niĩ ndakuĩte ngoro barothi na kumanagia kũhĩtũkĩra gũka gwa barothi wa Thayũ nĩ ndonire andũ marũgamire hamwe nani mũno ta mũtumia ũcio nĩngwenda kũmũtambũra wĩtagwo Cynthia kuma USA na mũtumia ũcio wĩtagwo Nancy he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Rebecca Becky kuma USA he mũtumia ũngĩ wĩtagwo Ruth wa Italy na mũtumia ũngĩ wĩtagwo Kathy kuma UK acio nĩ andũ arĩa marũgamire nani na ministry na makĩnjĩkĩra maguta ma kũhota gũtungata Ngai mahũthĩrĩtwo nĩ barothi wa Thayũ TV. Mũirĩtu ũrĩa nacokire gũthama gĩcagi mũirĩtu ũcio nacokire ahonoka rĩ aona ndekũhota kũnginyĩra tondũ no kũgwa gũire koguo ahonoka gũkinyĩre ahonokaga nĩgetha nginyĩre koguo mũndũ ũngĩhonoka nĩgetha nginyĩre nĩ gwĩkire mũndũ barothi ũngĩhonoka nĩgetha nginyĩre kwanja ta atumia no Ngai agũteithirie mũno nĩ hinya mũno nginya kũmenya mũtumia agwĩte no Ngai agũteithirie mũno tondũ ithuĩ arũme tũhonokaga tũtuĩte matua mega mũno na barothi ngwĩciria nĩ tũrĩaria haha okũhe mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake wanagerera ruo barothi nĩ niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona ho ndĩrarĩragĩra Ngai rĩmwe ngarora mawĩko ma Ngai ngarĩrĩra Ngai ruta maithori mawega wa Ngai barothi no ngwĩre hingo ndaikaranga mbere itahonokete nĩkĩo ndĩraiga mũndũ arega Ngai na arega gwathĩkĩra Ngai atuĩkaga mũrigo niĩ barothi he hĩndĩ kana gakwa gakuire mathiko mokire andũ twendi Ngai kakĩrĩ nginya matharaũ ona ngwĩciria matingĩakinyire kĩbaũ marakũmenera kĩ na nĩkuire tareke ngwĩre atĩrĩrĩ barothi na nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa mĩthingino na maroho ma mũciĩ kĩndũ kĩa mbere rĩ mami witũ ndakwĩrire nĩ gũcirwo macirĩrĩirwo nĩgetha mami witũ rĩ kĩhiko gĩake gĩthire koguo athuri arĩa mokire gwĩka atĩ harĩa rĩ kĩrĩa maingĩria rĩ nĩ rejection spirit nĩ roho wa kũregeka na hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ tondũ kĩrĩa kĩu nĩkĩo wabatithio nakĩo ndatũraga mũtũrĩre wa kũregeka na ũngĩona mũndũ agĩka maũndũ mangĩ nginya andũ arĩa me irabu-inĩ tondũ ndĩrathiĩ ũguo nĩ kũndũ ndanagerera barothi andũ aingĩ nĩ maroho maya mamabuataga nĩ imagine kĩhiko kĩa mami nĩ gĩacirĩrwo tũrĩ ciana twĩ stand 2 ndĩ stand 1 koguo kumanagia na hau na athuri aya moka metwo na aya angĩ a mũrĩmo moka metwo nĩgetha matigithũkanie mami koguo kĩrĩa maikarĩ nĩ rejection spirit nĩo mahanda thĩinĩ witũ na niĩ barothi nĩ ndarũire na roho ũyũ ndaikara na rejection spirit mĩaka makĩria 25 nginya ingĩgoka gwĩkũrana niĩ ndatũrire mũtũrĩre wa kũgucanĩrio nĩ twaregwo kũrĩa gwitũ na twacoka gwa cũcũ ningĩ gwacoka gwa cũcũ rĩ anko ciakwa rĩ ningĩ mona ti kũiganu ningĩ mambia gũtũingata twatharĩrio nginya nyũmba na higũ ndĩ na mũtumia na ciana mũtumia acoka kwao barothi niĩ ndambĩrĩrie kũhoya toro na maroho maya nĩ magucanagia na nĩkĩo ndaria ũhoro wa mĩthingi ĩno magagũkinyĩra ndikarangĩte barothi ningĩ ndacokire ngĩtunywo mũtumia no nĩ aciaria mũtumia makĩona rĩu haha rĩ ganta haritũ reke nĩ ta haritũ mũrigo aya rĩ ũyũ nĩ mwana witũ twateire tondũ arĩrĩ rĩu ndarĩ kũrĩa umĩte ndarĩ kũ nginya kũrĩa araikara ndarĩ barothi hingo niĩ ndageire kahinda karitũ rĩrĩa ndanarĩra maithori nĩ ndahĩrĩrie mũthenya ũcio tondũ niĩ rĩrĩa mwana wakwa akuire ũmenye mwana wakwa akuire hingo mũtumia kwao na ndageragia gũthiĩ njĩra ciothe barothi cia ũrĩa tũngĩcokana na mũtumia wakwa na mũtumia wakwa agerirwo gwakwa hingo njikarĩte Nairobi itarĩ na kawĩra itarĩ wĩra na rĩrĩa ndona tũkinya wĩgega ũndũ mapurubu rĩu wĩ sawa rĩu ũtoikara nake ndagũrire kamũtu gakũria ga kilo 50 ngiinũka nako atĩ ndwarĩre mũtumia wakwa ndakorire kũu gũkũ gwathirwo tene tondũ ndiarathimũ no rĩu rĩu ngĩrugwo mũtu ndikũmenya niĩ barothi ndakora mũtumia wakwa ndarĩ kuo ndahanĩte mũndũ wa gũrũka tondũ rĩu ndonaga ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa
Ungekuwa understand. Ungithikiriria ria ndina morito gutire mundu ungi gikiaria nake. Na ni Farothi mbere ya mundu ndimwarereirie kana uge mutore wake kura. Ni nyendaga kwamba kumenya muno niki. Ngiyo muthi Farothi ni andu ijera aratakwa ni andu aria manyua njohi na aria mageregere maundu ta macio. Tondu ni njui andu aria miturire yao ihanete ta miturire mithinikanu. Tondu ni njui Ngai uria wahotithiririe kucenjia mutore wakwa no ahote kumacenjia na ningiragia muno Farothi uringe makinyira. Tondu ni kwa njohi ni twakona ruo okaigwa mundu gutire mundu onyua njohi ni kwenda. Tondu nginya muthi kanitha-ini ni gukaga andu aria makaiga ni hoya imuhunjia hote tu gutiga njohi. Tondu areka undu uria Farothi we mwenyewe amenete. Na ndoi woimire ku. Riu aturaga na merira maya ni atia ndekire. Ni Farothi mutumia wakwa thie kana gagikua. Na mwana akue kumanagia na hau ni ndageririe guthie ndetore ngithie gwa family yakwa nigetha thingagire mwana wakwa. Nigetha tukethike mwana. Na tondu ndari guthika mwana ri ona ndikinyitie 300 muhuko. Wetu muhiraga wa gwitu uke tuikare thi matiokire. Enwe mathiko ma mwana wakwa ni ndari kamiti na matatu andu othe muhiriga ginya ni mamena na mama witu anko ya my mom ya brother ya my mom ni wari chairman na ndihate kwariria andu mathinikanitio ni kuri na rita ringi we hau thinikanitio ginya ni andu anyu ringi we hau utengetwo no ra operate na hoto uyu Ngai uri wahotire gutuma ndorie bara ici bado Ngai ucio no ra toraniria bara icio ginya umuthi uyu Farothi tuikarire thi makirega guka makinjuria igwa mathiko bangite na ringi mwane Thursday mandiri gwakinyari mokire andu eri makinjira gutiri matingihota gutua matua macio ndacokire na Nairobi ndoka guku ni ngwenda gucokeria andu agikomba ngatho haki cia kwa cianjirie njoe ibuku na njoe mbica nigetha hote uthio kahotithagia niguo ndekire ndathire ngihotithagia gikomba tondu kuigua ndaruta wira wa hoka kuu riu ni kuga hoka umwe nyakwiriirwo na mwana riu no nie no ni ndihotithiria ngihotithia mbeca muthenya ndonire ndina 8,000 muthenya wa mbere matangai akindeithia ngiona 8,000 ndambire gucituma ndio ni ndona citha nduku riu na komiti gikomba ko ngano ni kamiti ndagi what riu undu ule wambakirie muno muthenya wa mathiko Farothi gutiari irima andu ni marigioka nginya kunyenjira irima mugweka atia muhunjio na ndaririkanaga mwana ni athikagwo irima muhunjia kienjuria na riu ni hariri handu ha guthika mwana ngaithira ni muru gerie ko gutire irima wo ikimera Ngai andu ni gitoni megukite thii mwethe theci ucio ni muthenya uria ndari igwa muno thini wa ngoro yakwa kuri nari koma nari kwa andu itu nemo nari koma mi itu emo ucio ni ndure wana ndura muno yani ugeka mundu mwe mangi mutho kariganira mwana na athi kwa irima taima ni nginya nigetha nikia ngoma toka ningi kura dina value format ndoka kuruta mwana riu ningi mathiko twathikanaga thaa 9 o nie na nie guthi gwetha cifu ningi na mwiri wi ngari-ini katho kiuge andu ni magiukite ni undu wa ukindire gwetha permit na kiri makiinuka asa mathiukite ni maragire guka kumeneka na nona rohoria waingirire hindi ya mami witu mathenjanirwo na baba witu kumanagia na hau ndatura muturire wa kuingatwo kumeneka no te kumenya naki kumare ndokire kwimenya ni rohore kuria arwana guo hingo niguo ndahotire kuma undu-ini ucio na ringi wi hau no ragwa na hoto uyu ona ingi hiko cio thiraga ni maundu macio kumauma thutha ni kumeneka ringi kihiko kianyu kiana ciriro ringi mamu wanyu ni aremigwo ni gutoria kihiko ni hinya muno uyo gitorie ai kwa nduri na Ngai ote separate na maundu rejection hiyo iyo na nderaga andu twikire mihaka ira niguo nderaga andu kanitha-ini no nginya twikire mihaka maandiko maigite Ngai akira Israeli kuma muthenya ndekira muhaka thiini wa Israeli na andu a Misiri no nginya twikire muhaka gatagati-ini gaitu na ga family citu wona maundu maya ti mega ikira muhaka we
Andu moimaga kuraihu process ya mundu guthondekwo ni koragwo ri ndito muno ti aingi mendete kugerera process ino ya guthondekwo ani ndito ni ruo andu aingi menda kindu kihana cukari end product no matienda akigwa uria gikugerera gituike cukari ni kuri kuhihinywo ni kuri gwika atia he makoro me kurutwo process ya kumikwo ni koragwo ri ndito muno nginya mundu umuthi ayikuona ukihunjia ati uroka okerwo mundu wa Ngai rugamia githomo abai mundu herenti sade kwanja okaga matharo muno thaitha no hau ri andu mokete abai mundu rugamia githomo tukaigatwo wane kuru kari Ngai uri ko mukire ko ndora mwe nginya rent ahunjia no neke kamatageragera no omenya muhunjia akorwo kuite murigo wothe wa kanitha na acirikare makorwo ku maita maingire makoragwo matucuthireirie neta mwana waku etiketie gutire mundu ungi muhura uria ukona ukihurirwo mbere ya mwana ni ruo anyway aya tawale mundu tukumi kinya hau ndona mathaa makwa ni mathira tukonda gukuruta horo igi process of making kana haria mundu ageragira angigatuika atene atuika end product kiria murona umuthi process yo ya guthondeko ni ikoragwo iri ndito muno na ni magesha maingi muno makiria na at times wana mundu atuikite ndungata ya Ngai ri ndimo no wega kwenda kumenya kuri agereire tondu ingi meciragia mugereire maisha mahuthu muno rimwe mundu anethiaga kundu kungira ku introduce ta muhunjia kana kanitha wina rent ya mieri 3 akona ahunjia rugamai ona tukikabanji karetio ta mucirikai tondu ni uri muno rugame yori irari yori eko ni gukite wigithie hitere aida rugama ahunjia ona twamba kurora hakwa tari kuaga kenda anyway Katole giriria kyo kya mwisho ugenda kumereria mundu ragerera case state because I believe there are people mari in such a situation na muno makiria ahunjia wenzako aria still mari yo gastrago ine kau karitu matari maroimira tikuga we ni ukinyite ni thondo gukiria to maundu tuiganona hihi hari ole voere ukinyite na hari hiyo urenda gukinyanira so hari ona gathafari but at least he mundu aradima hari ole atoe kuria umite akadima hari ole maybe no umererie muhunjia we in such a situation no nyende kuria na mundu we hau ragerera maundu ma muthemba tocio ndimwire ndakanogene gutungata Ngai nego athi na mbere na kwirekeria kwi Ngai sure na Ngai mwenyewe uria ugwitite wira-ini ucio ri no ari hota gukunengere andu aria mekurugama na wira-ini ucio fata no kwiruta kwi Ngai no nyende kwariria mundu we hau ringi ukuite ngoro wi macohi-ini wonete muturire wake ni guthira ringi akarejectwo ni maundu na andu akwao na iundu ringi akagerera morito-ini ta macio ni gwenda kumwira tiga gukua ngoro we cuthiriria Ngai na Ngai ucio ri watumio gaciarwo ri ni gwika maundu manene thini wa mutoro waku faruthi ni gweci ni ndio kahaha kumura ni ndanaikirio nginya idoja na paper badge cia nyumba ndio kagokuhe rugano ru haya rigiriria na namba ya thimu guria hunjingi mangenda gugwetha nigetha umere mundu ekuraga kugu atia tunoko wewe ha waratwira wahingirwo kanitha ararigwa tigane na uhunjia biashara ikaneke atia ni ingi muno mana ingi taru hindi ya covid ingi muno maikirie moko naguo ni makambiriria biashara ti wori kuruta biashara we muhunjia no ti wega kweherera kanitha uthio karute biashara ona mundu ndaikia moko mundu faruthi ndagiaga na thayo ndagiaga na gikindi sure hindi ciothe ungitiga wira uria Ngai akuhete ngwĩrire tuikaga murigo thini wa ibuku ria John 1 John riria aregire gwathikira Ngai agithie Nineve kumanagia na hauri atwikire murigo aingirie merikabu ya murigo na atumire andu ingi muno mathie hathara ringi wi hau no regete wira wa Ngai ni ugutuma andu ingi muno mathie hathara thini wa miturire yao tondu we niwe murigo na weno yaja yao no yaja yao kuri mundu gutume ite yetu ongira mwariirie wi haria kigongona-ini ni angire aricokirwo niguo koguo muno hatare namba yaku nigetha ona mundu ngenda support ministry mundu ngenda kuheo guidance ona yari ngenda kwambiriria kanitha mundu ngenda kuumirerio ndu magereire maritu niguo namba yako ya thimu na mundu ngenda kuhoerwo namba yako ya thimu ni 0727
397 608. Shokere rege. 0727 397 608. Okay. Thank you so much, Pastor Mwaura. Nido wa kugayana rwano ru na ithui. Turithia tukihutagio kahora. O to ahunjia tukaigithwo je rwano raku ni party nyingi muno twarengire. Na rimwe no wega twacoka tukaci-interpret. Tondu hari maundu wagereire no gucoka ukimenya duo yanja yamo kugastraguraga ni gukorwo ndui. No wacokire ukimenya twakira mundu atiri ungihota kwiruta hanatia. Tukurikireria hau no nguririkanie kuria Favor Gardens Marereni hari kanyamu ngihuriria kenda gikathate kuma Malindi town gakomeire highway woima Marereni shopping center 500 meters agora kindu githaka kirigeirwo na rangi wa Maliland ndongirigwa mwana wa raiti ngona handu hirigitwo mwega na hakakwo makara ma Maliland na ni handu hega muno ungihota ukorwo keigithia broti shita ina goro muno makiria maita maingi kindu ki highway ni kindu prime na nigwiraga ungikigwa ni ndia kindu highway ni biyoria thereri ukwenda kugura broti cigana because at times no wega rimwe hindi kindu ki radio highway ni ugai consider because later in future ni ugacoka kuhetukira handu hau wirage na kai ha no hendio tukionagai rikuguo 50,000 ni cio kuruta deposit ha radio 300 icio ingi within 3 months ukororeketie mundu cio na title deed na thogoro cio ni inclusive of title deed dakwira witagwo uturawita Favor Gardens Marereni na gikaro kiu turagetire Favor tondu ni urabatara gwitikirika onawe ukuigithia haha ndongiorana na Favor ndakwira ukomeire highway na ugikienda gukorwo ugikigura haha ukwaria nani kana Mr. Maina gutukira namba yakwa 0798008008 warie nani uka inbox kana 0720 203 721 0720 203 721 uka inbox wikilio mafu igwatira kindu gia fata haria Favor Gardens Marereni dekiriria na gukuririkania utano imagara subscribe hau thi hinya button ya subscribe nigetha maundu maria mothe turarehe guku ukahota kumarumirira sawa sawa ucoke hau ha notification bell click nigetha ukanotify yago higo cio turaingira live na higo cio tura premier kindu kana higo cio turekira kindu guku YouTube toro uguo tu no wego click join utuike mumemba ni hari tofauti nene ya fan na member kogu wona watu kama member ni gushagura lifetime membership Farodhi TV partner kana Farodhi TV die hard utuike mu member witu na hari maundu maingi muno uri enjoyaga wiko gukira mundu uri uretwo fan kogu no ga utuika mu member witu so God bless you so much ugenda utuika partner witu namba 0712 80 90 89 0712 80 90 89 thank you kuri mundu wothe utuikite partner mwakoyo na ugenda utuika partner mwakoyo ugiuka namba ine yo tugotokeranaria so God bless you so much ogena mahinda mega thank you ringi na ringi no iguaga kuhwererekera ukaigwa gutiri undu urenda mahindi mena ruo mwiri-ini wagire hinya ndukamakere amu twina kihonia twina instant coffee kahua gaka ka instant coffee gathondekaga mahindi kuongerera mwiri hinya kunina kunogerera guthambia thakame na niho kweheria toxins oro ndumwe na gutigirira ngothi yaku ni nyoroku wega na ndukariganirwo nginya gukuhe toro mwega guthondeka kahua gaka ka instant coffee oya mai maku me matheruku ikira thiini wa gikombe ikira kahua gaku na gacukari kanini tu na ndukariganirwo no wikire thiini wa iria kana cai wa iria no nywe kahua gaka gaku niguo mwiri waku unogoke wega ugienda kahua gaka gagukinyire tuhurire thimu 0722 68 7519 niguo kahua gaka ukorwo kireherwo o handu hothe uri thiini wa bururi wa Kenya. Instant coffee ni kahua gakue.